Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ ĩrĩa tũcemanagia o kiumia kwĩruta wendi wa Ngai thĩinĩ wa Bibilia, na ĩno nĩ lesson ya kerĩ na kĩogo kĩayo nĩ wĩra wa Ngai kũrĩ ithuĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Wĩra wa Ngai kũrĩ ithuĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Ĩno lesson ĩrathomwo October 7 nginya October 13 mwaka ũyũ wa 2023, na atabarĩri na ataũri na athomi aku nĩ Mũratha wa Mũgane na Kamũra wa Mũrĩu. He rwĩmbo tũinaga rugaga, Jesũ rĩu nĩ aretana, no ũkũndeithia wĩra, magetha rĩu nĩ maingĩ, no ũgũthiĩ kũngania. Icio nĩ ciugo cia rwĩmbo tũinaga, na korwo ndũrũĩ nĩ ngũkũria ũrũcarie ũrũigue, tondũ lesson ĩno ya ũmũthĩ na nginya ya quarter ĩno yothe mĩeri ĩno 3 October, November na December tũraria ũhoro wa ũtũmwo witũ nĩ Ngai. Nĩ rwĩmbo rwega. Jesũ rĩu nĩ aretana, no ũkũndeithia wĩra, magetha rĩu nĩ maingĩ, no ũgũthiĩ kũngania. Reke tũcokie ngatho. Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũcokeria twĩ hamwe, o mũndũ harĩa arĩ. Mũthĩngũ tũgĩthoma nĩ ũkũhoya ũtũrathime mũndũ no tũiyũrie gĩkeno gĩaku o tũrĩa wĩkaga hingo ciothe twahingũra kiugo gĩaku. Aria na ithuĩ na ũtindanie na ithuĩ na ũkorwo na ithuĩ kũrĩa mũndũ arĩ, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, amen. Lesson ya kerĩ, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 10 tarĩki 7 mwaka wa 2023. Kĩogo kĩa lesson ya kiumia gĩkĩ nĩ wĩra wa Ngai harĩ ithuĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Wĩra wa Ngai harĩ ithuĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Mathomo ma kwĩruta kiumia gĩkĩ nĩ Johana 20 mweri wa 21 nginya wa 22, Mathayo 28 mweri wa 16 nginya wa 20, Kũguũrĩria 14 mweri wa 6 nginya wa 7, Gũcokerithia Maathani 7 mweri wa 6 wa 11 na wa 12, na Kũguũrĩrio 7 mweri wa 9 nginya wa 10. Gĩcunjĩ gĩa kũnyitana mũtwe nĩ Mathayo 28 mweri wa 19. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi kũrĩ andũ othe kũndũ guothe mũmatue arutwo akwa, mũkĩmabatithagia na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ũrutani ũcio atĩ Ngai akoragwo arĩ Ngai wa wĩra wonekaga maũndũ-inĩ mothe. Ũhoro ũcio nĩguo ũnyitithanagia andũ history-inĩ yothe, na nĩ wonanagia muoroto wa Ngai harĩ ũũmbi wake. Makĩria moguo, ũrutani ũyũ nĩ ũnyitithanĩtie ũguũrio wa Ngai na ũndũ ũmwe mũnene. Na ũndũ ũcio nĩ gũcokia mũhianĩre wa Ngai harĩ ciana ciake iria ciũrĩte. Nĩ tũthome Akolosai 3 mweri wa 9 na wa 10, tũringithanie na Johana wa mbere 3 mweri wa 2. Akolosai 3 mweri wa 9 na wa 10 hekuga atĩrĩrĩ: tigagai kũhenania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwĩyaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene na ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ, ũrĩa werũhagio nginya agĩe na ũmenyo na agĩe na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire. Ringithania ciugo icio na Johana wa mbere 3 mweri wa 2 harĩa hekuga atĩrĩrĩ: arata akwa endwa, rĩu ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai, na gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa tũgatuĩka thutha-inĩ, no nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa akonithanio nĩ tũkahanana nake, nĩ gũkorwo tũkamuona ũrĩa atariĩ. Ningĩ wĩra ũcio wa Ngai nĩ ũtũteithagia kuona na gũtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩrĩa Ngai atũhete. Rĩrĩa tũrathoma Bibilia no tũmenye Ngai ũrĩa ũkoragwo na muoroto wa gũtũteithia, ona gũtuĩka mehia nĩ matũmĩte andũ matigane.
tũrĩa tũgũthoma Isaya 59 mũhari wa 2. Kũgerera wĩra-inĩ wake, Ngai no arathiĩ na mbere gũcokia ũkuruhanu ũrĩa watũire na andũ nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgakinya ya riri rĩrĩa agatũma maũndũ mothe matuĩke merũ, ũrĩa tũgũthoma Kũguũrio 21 mũhari wa 5. Isaya 59 mũhari wa 2 hekuga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, mawaganu manyu nĩmo mamũtigithanĩtie na Ngai wanyu, namo mehia manyu nĩmo matũmĩte amũhithe ũthiũ wake akarega kũmũigua. Nao Kũguũrĩrio 21 mũhari wa 5 hekuga atĩrĩrĩ: nake ũrĩa waikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene akiuga atĩrĩ, nĩ kwerũhia ndĩrerũhia maũndũ mothe. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, andĩka ũndũ ũyũ nĩ gũkorwo ciugo ici nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. Ihinda-inĩ rĩrĩ, Ngai nĩ athurĩte gũtũguũrĩria na njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa atariĩ hamwe na muoroto wake, na makĩria moguo, tũhote kũgĩa na ũkuruhanu wa ma na wa gũtũũra hamwe nake. Na njĩra ĩngĩ, to kũmũmenya tu tũmũmenyaga, no nĩ nginya kũmenyithia andũ arĩa angĩ maũndũ marĩa tũcemanĩtie namo, nake na wendo wake agatũhonokia. Kwoguo thĩinĩ wa Maandĩko, Ngai nĩ atũhete maũndũ ma mũthingi megiĩ ũrĩa wĩra wake ũkoragwo ũhana. Lesoni ya 2 mũthenya wa Jumabiri tarĩki 8 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumabiri gĩkuuga Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩhumo kĩa wĩra wa ũtũmwo. Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩhumo kĩa wĩra wa ũtũmwo. Ũtũmĩki wa Ngai thĩinĩ wa Maandĩko wonanagia atĩ Jesũ nĩwe njĩra ya kũhonokera. Kristo we mwene oigire ũũ thĩinĩ wa Johana 14 mweri wa 6: niĩ nĩ niĩ njĩra, na niĩ nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga kũrĩ Baba atagereire harĩ niĩ. No Jesũ ningĩ atũteithagia gũtaũkĩrwo nĩ bata wa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru wĩra-inĩ wa ũhonokio. Maũndũ mothe marĩa Kristo ekire moimaga igũrũ kũrĩ Ithe. Tũthome Johana 4 mũhari wa 34 hekuga, nake Jesũ akiuga atĩrĩ, irio ciakwa nĩ gwĩka wendi wa ũrĩa wandũmire na kũrĩkia wĩra wake. Naho Johana 5 mũhari wa 30 hekuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ingĩka na ũhoti wakwa mwene, nduanagĩra kũringana na ũrĩa Ngai anjĩrĩte, na itua rĩakwa nĩ rĩa kĩhooto, tondũ ndiĩkaga ũrĩa niĩ ngwenda, no njĩkaga kwenda kwa ũrĩa wandũmire. Johana 12 mũhari wa 45 koiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ũrĩa wothe ũnyonaga onaga ũrĩa wandũmire. O na kũrĩ ũguo, no mũhaka tũririkane atĩ wĩra wa Jesũ ndwambĩrĩirie rĩrĩa okire gũkũ thĩ. Amũkĩrĩtwo nĩ Ithe o na mbere ya kũmbwo gwa thĩ. Nĩtũthome Efeso 1 mũhari wa 4 tũringithanie na Petro wa mbere 1 mũhari wa 20. Efeso 1 mũhari wa 4 hekuga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo o na thĩ ĩtanombwo, Ngai nĩ atũthurire nĩguo tũtuĩke ake thĩinĩ wa Kristo, nĩguo tũtuĩke atheru na twage ũcuuke maitho-inĩ make. Nayo Petro wa mbere 1 mũhari wa 20 hekuga atĩrĩrĩ, nake nĩwe wathurĩtwo thĩ ĩtanombwo, no nĩaguũranĩirio mahinda maya ma kũrigĩrĩria nĩ ũndũ wanyu. Nĩ ũndũ ũcio, Ngai nĩabangire ũrĩa angĩahũthĩrire andũ mbere ya gwĩkĩra mũthingi wa thĩ ĩno, na nĩambĩrĩirie kũhũthĩra mahinda make kũhingia muoroto ũcio. Mũriũ nĩombire thĩ, Johana 1 mũhari wa 3, na hĩndĩ ya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya, Agalatia 4 mũhari wa 4, Ngai nĩonanirie wendo wake na njĩra ya gũtũma Mũriũ gũkũ thĩ, ta ũrĩa Johana 3 mũhari wa 16 na 17 hoigĩte. Johana 1 mũhari wa 3
ekuga atĩrĩrĩ, indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai agereire harĩ we, na gũtirĩ ona kĩmwe kĩombirwo we atarĩ ho. Galatia 4:4 naho haroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, rĩrĩa mahinda marĩa magĩrĩire makinyire, Ngai nĩatũmire mũriũ wake kĩũmbe. Mũriũ ũcio wake okire na ũndũ wa gũciarwo nĩ mũndũ wa nja, na akĩrerwo rungu rwa watho wa Ayahudi. Johana 3:16 na 17 hekuga atĩrĩrĩ, amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanoore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Mweri wa 17, tondũ Ngai ndatũmire mũriũ thĩ atuĩke mũcirithia wayo, no atuĩke mũhonokia wayo. Mũriũ ũcio agĩũka agĩkua mũtharaba-inĩ na akĩhota gĩkuũ. Nake roho ũrĩa watũmirwo nĩ ithe agĩũka gũkũ. Johana 14:26 na Johana 16:7 akĩiguithia thĩ, tũrĩa handĩkĩtwo Johana 16:4 nginya 11. Johana 14:26 hekuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, mũteithia na nĩwe Roho Mũtheru, ũrĩa mũgatũmĩrwo nĩ Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩakamũruta maũndũ mothe, na amũhotithie kũririkana ũrĩa wothe ndanamwĩra. Nayo Johana 16:7 haroiga atĩrĩrĩ, no ngũmwĩra atĩrĩ na ma, nĩ kwagĩrĩire niĩ thiĩ nĩ ũndũ wanyu, tondũ ndaga gũthiĩ mũteithia ndagoka kũrĩ inyuĩ, no ndathiĩ nĩngũmũtũma oke kũrĩ inyuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere gũthoma Johana ĩyo 16:8 nginya 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake oka nĩakaiguithia andũ a gũkũ thĩ ũrĩa mahĩtĩtie ũhoro-inĩ wa mehia, na ũhoro-inĩ wa ũthingu, na ũhoro-inĩ wa ciira. Nĩmahĩtĩtie ũhoro-inĩ wa mehia nĩgũkorwo andũ matinjĩtĩkĩtie. Mweri wa 10, nĩmahĩtĩtie ũhoro-inĩ wa ũthingu, nĩgũkorwo ndĩrathiĩ kũrĩ Baba kũrĩa mũtangĩcoka kũnyona. Na nĩmahĩtĩtie ũhoro-inĩ wa ciira, tondũ mũnene wa gũkũ thĩ nĩarĩkĩtie gũtuĩrwo ciira. Na ũmũthĩ nĩathiĩte na mbere na wĩra wa ithe na mũriũ, na njĩra ya kũhe andũ a Ngai hinya na kũmatũma mathiĩ wĩra-inĩ wa kũhunjia. Tũthome Johana 14:26 na Johana 16:13 na 14. Johana 14:26 hekuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, we mũteithia na nĩwe Roho Mũtheru, ũrĩa Baba agatũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩakamũruta maũndũ mothe na amũririkanie ũrĩa wothe ndĩmwĩrĩte. Nayo Johana 16:13 na 14 hekuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩa Roho ũrĩa ũguũranagĩria ũhoro wa ma wa Ngai agoka, nĩakamũtongoria maũndũ-inĩ mothe ma ũma. We ndakaragia na ũhoti wake we mwene, no akaragia ũhoro wa maũndũ marĩa aiguĩte, na nĩakamwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa magoka. Nĩakamũgocithia nĩ ũndũ akamũkinyagĩria o ũhoro ũrĩa arutĩte kuma kũrĩ niĩ. Thoma Johana 20:21 na 22. Nake Jesũ akĩmeera o rĩngĩ atĩrĩ, thayũ ũrogĩa na inyuĩ, o ta ũrĩa Awa andũmire noguo o na niĩ ndamũtũma. Hĩndĩ ĩyo akĩmahuhĩrĩria mĩhũmũ yake akĩmeera atĩrĩ, amũkĩrai Roho Mũtheru. Gũtaũkĩrwo atĩ wĩra witũ wa ũhunjia umaga kũrĩ Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru gũtũmaga wĩra witũ wa ũtũmwo ũbangĩke atĩa. O na gũtuĩka kiugo Trinity gĩtingĩoneka thĩinĩ wa Bibilia, kũrĩ na ũira mũingĩ wa atĩ ũrutani wa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru ũkoragwo na muoroto wa kũhunjia. Kwa ngerekano, thutha wa kũriũka, Kristo nĩoimĩrĩire arutwo ake na akĩmahe kĩĩranĩro gĩkĩ: na rĩrĩ, nĩngũmũtũmĩra kĩrĩa Baba eranĩire, no ikarai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ inene nginya rĩrĩa mũkaheo hinya kuma igũrũ,
ĩyo nĩ Luka 24 mũhari wa 49. Haha nĩho tuonaga ũhoro wa ma wa ũtũmwo wa ũngai na mũhari ũmwe, kĩĩranĩro gĩa Ithe witũ, na ũma wa Mũriũ wa kũhingia kĩĩranĩro kĩu, na kĩĩranĩro kĩo kĩene nĩ gũka kwa Roho Mũtheru. Rora ona Luka 3 mũhari wa 16 na Atũmwo 1 mũhari wa 4 na wa 5 na wa 8. Luka 3 mũhari wa 16 hekuga atĩrĩrĩ, nake Johana agĩkĩmeera othe atĩrĩ, niĩ ndĩramũbatithia na maaĩ, no nĩ kũrĩ mũndũ mũnene kũrĩ niĩ ũgũũka, ũrĩa ona niĩ itagĩrĩirwo nĩ kuohora ndigi cia iratũ ciake. We arĩmũbatithagia na Roho Mũtheru na mwaki. Atũmwo 1 mũhari wa 4 hekuga, rĩrĩa aikaranagia nao nĩ amathire akĩmeera atĩrĩ, mũtikoime Jerusalemu, no mweterere kĩheo kĩrĩa ndamwĩrire ũhoro wakĩo, kĩheo kĩrĩa awa amwĩrĩire. Mũhari wa 5, amu Johana abatithanagia na maaĩ, no inyuĩ nĩ mũrĩbatithagio na Roho Mũtheru matukũ maingĩ matanathira. Mũhari wa 8, no nĩ mũrĩiyũrwo nĩ hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka kũrĩ inyuĩ, na inyuĩ mũtuĩke aira akwa Jerusalemu, Judea guothe, Samaria ona thĩ yothe. Ũndũ ũcio nĩ ũtũteithagia kũmenya atĩ wĩra ũcio ti witũ, ũkoragwo ũrĩ wa Ngai we mwene, Ngai ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio wĩra ũcio ndũrĩ hingo ũkahotwo. Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru makoragwo hamwe wĩra-inĩ wa kũhonokia mĩoyo ya andũ. Nĩkĩ gĩgũtũma kũmenya ũguo gũkũhe ũmĩrĩria na kĩhurũko? Lesoni ya kerĩ, mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 9 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumatatũ kĩroiga gũtũma andũ matuĩke arutwo, muoroto wa ũtũmwo. Gũtũma andũ matuĩke arutwo, muoroto wa ũtũmwo. Thoma Mathayo 28 mweri wa 16 nginya wa 20. Na arutwo arĩa 11 magĩthiĩ Galili kĩrĩma-inĩ kũrĩa Jesũ amerĩte mathiĩ. Nao mamuona makĩmũthathaiya ona gũtuĩka amwe ao marĩ na nganja. Nake Jesũ akĩmakuhĩrĩria akĩmeera atĩrĩ, nĩhetwo ũhoti wothe kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi kũrĩ andũ othe kũndũ guothe mũmatue arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na mũmarute gwathĩkĩra maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte, na ndĩkoragwo na inyuĩ hĩndĩ ciothe kinyagia ithirĩro rĩa mahinda. Nĩ maũndũ marĩkũ megiĩ gũtuĩka mũrutwo ũrona thĩinĩ wa rĩandĩko rĩrĩ? Mathayo 28 mweri wa 16 nginya 20, hau twathoma, ĩgwetete watho wa ibuku rĩa Ngai ũrĩa ũĩkaine mũno ta watho ũrĩa mũnene, ũrĩa Jesũ erire arũmĩrĩri ake mathiĩ magatue andũ arutwo na mamarutĩre wĩra wa wĩtĩkio na mamateithie kũingĩra ngwatanĩro-inĩ. Mariko 16 mũhari wa 15 na 16 haroiga atĩrĩrĩ, nake akĩmeera atĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega, na mũndũ o wothe ũgetĩkia na abatithio nĩ akahonokio, no ũrĩa ũtagetĩkia nĩ agatuĩrwo. Luka 24 mũhari wa 44 nginya 49 ĩroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, maũndũ maya nĩmo ndĩramũheaga ũhoro wamo rĩrĩa ndĩratũũranagia na inyuĩ. Maũndũ mothe mangoniĩ marĩa mandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa na maandĩko-inĩ ma anabii na thĩinĩ wa Thaburi no mũhaka mangĩrahingire. O hĩndĩ ĩyo akĩhingũra meciria mao nĩguo mamenye maandĩko, agĩkĩmeera atĩrĩ, ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ ũyũ: Mesia no mũhaka aherithio na no mũhaka ariũke kuuma kũrĩ gĩkuũ mũthenya wa gatatũ. Mũhari wa 47. Ningĩ no mũhaka ũhoro wa kwĩrira na kuoherwo mehia ũhunjĩrio andũ a ndũrĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake wambĩrĩirie Jerusalemu. Inyuĩ mũrĩ aira a maũndũ macio. Mũhari wa 49. Atĩrĩrĩ, nĩngũmũtũmĩra kĩrĩa awa eranĩire. No rĩrĩ,
no mũhaka mweterere o gũkũ itũũra-inĩ kinya rĩrĩa hinya wa Ngai ũgoka kũrĩ inyuĩ kuma igũrũ. Johana 20 mũhari wa 21 nginya 23 ekuga atĩrĩrĩ: arĩkia kuga ũguo akĩmonia moko make ona mbaru ciake. Nao makĩiyũrwo nĩ gĩkeno nĩ ũndũ wa kuona Mwathani. Nake Jesũ akĩmeera o rĩngĩ atĩrĩ, thayũ ũrogĩa na inyuĩ. O ta ũrĩa awa andũmire, noguo ona niĩ ndamũtũma. Hĩndĩ ĩyo akĩmahuhĩrĩria mĩhũmũ yake akĩmeera atĩrĩ, amũkĩrai Roho Mũtheru. Atũmwo 1 mũhari wa 8 ekuga, no nĩ mũrĩiyũrwo nĩ hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka kũrĩ inyuĩ, na inyuĩ mũtuĩke aira akwa Jerusalemu, Judea yothe, Samaria ona thĩ yothe. Maũndũ ma bata marĩa marĩ thĩinĩ wa Mathayo 28 mũhari wa 16 nginya 20 no moneke harĩ maũndũ mana mahũthũ. Ũndũ wa mbere, Jesũ erire arutwo ake mathiĩ Galili nĩguo makorwo hamwe nake. Ĩyo nĩ Mathayo 28 mũhari wa 16 na 17. Ũndũ wa kerĩ, Jesũ agĩũka kũrĩ o akĩmeera atĩ nĩwe ũrĩ na ũhoti na ũnene. Ĩyo nĩ Mathayo 28 mũhari wa 18. Ũndũ wa gatatũ, Jesũ agĩcoka akĩhe arutwo ake wĩra wa mwanya wa gũtua andũ arutwo. Ĩyo nĩ Mathayo 28 mũhari wa 19 na wa 20. Na ũndũ wa mũico, ũndũ wa kana nĩ atĩ Jesũ eranĩire atĩ agakorwo hamwe na arutwo ake nginya mũico ũkinye. Ĩyo nĩ Mathayo 28 mũhari wa 20. Wĩra wa kũruta andũ matuĩke arutwo nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa wĩra ũrĩa mũnene, na nĩguo wĩra ũrĩa mũnene wa kũhunjia ũhoro wa ma thĩinĩ wa Kĩngiriki kĩambĩrĩria-inĩ rĩarĩko rĩa Mathayo 28 mũhari wa 19 riugaga ũũ: tondũ nĩ thiĩte, thiĩi mũgatũme andũ matuĩke arutwo akwa. Kiugo nĩ ũndũ ũcio kĩheaga kamĩtĩ mũthingi wa maũndũ marĩa marĩrĩirio. Mathayo 28 mũhari wa 18. Hinya, wathani na ũnene wa Jesũ, indo icio ciothe ciumanaga na ũhotani ũrĩa agĩire naguo thutha wa kũriũka gwake. Nĩ ũndũ wa bata kwĩra andũ atĩ gĩĩko kĩrĩa kĩraheana watho nĩ tuai andũ arutwo, kũruta andũ othe, kũmabatithia na kũmenyithia thĩ yothe morutani ma Jesũ nĩmo maũndũ marĩa maronania atĩ mũndũ nĩ mũrutwo. Thĩinĩ wa ciugo icio, Jesũ onanirie wega atĩ arutwo ake marĩ na muoroto ũmwe, naguo nĩ gũtua andũ arutwo ake. Hatarĩ nganja, rĩandĩko rĩu nĩ rĩmwe rĩa maandĩko marĩa manene mũno thĩinĩ wa maandĩko mothe. Ũrathi ũcio ũgĩthira na kĩĩranĩro kĩa Jesũ gĩa gũgakorwo hamwe na arũmĩrĩri ake hĩndĩ ciothe. Nĩguo kũna, ũtũmwo ũcio mũnene ndwarĩ wa arũmĩrĩri arĩa a mbere tu arĩa macemanĩtie hĩndĩ ĩyo. Matingĩahotire gũthiĩ ndũrĩrĩ-inĩ ciothe marĩ oiki nĩguo mahingie wĩra ũrĩa mahetwo wa gũtua andũ arutwo. Nĩ ũndũ ũcio, wĩra ũcio nĩ wa thĩ yothe. O mũrũmĩrĩri wa ma wa Jesũ Kristo agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra wa gũtua andũ arutwo. Makĩria ma ũguo, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkahunjio, ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene wa Jesũ Kristo, ĩhunjagĩrio andũ a thĩ yothe hatarĩ mũthutũkanio wa kũrĩa mũndũ aikaraga na kũrĩa oimĩte, andũ mahana atĩa kana ndũrĩrĩ. Ũtũmwo nĩ wĩra wa gũtua andũ arutwo. Wĩra ũcio wa Mwathani ũhutagia atĩa mũtũũrĩre waku ũrĩa ũtungatagĩra andũ arĩa angĩ? Ũngĩka atĩa nĩguo ũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ marĩa wĩtĩtwo wĩke? Lesoni ya kerĩ mũthenya wa Jumaine, tarĩki 10 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumaine nĩ ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene, ndũmĩrĩri ya ũtungata. Thoma Kũguũrĩrio 14 mweri wa 6 na wa 7. Ningĩ ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩire igũrũ rĩera-inĩ ena ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene.
akaũmenyithia andũ arĩa matũũraga thĩ, andũ a ndũrĩrĩ ciothe, mĩhĩrĩga yothe, thiomi ciothe na iruka ciothe. Agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, hei Ngai gĩtĩĩo na mũmũgooce, nĩamu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ, thĩ, iria na ithima cia maaĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ megiĩ wĩra wa Ngai ũngĩona thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene, ũrĩa warutirwo nĩ mũraika wa mbere harĩ araika acio atatũ? Rĩu nĩrĩo rĩandĩko o rĩothe thĩinĩ wa maandĩko rĩrĩa rĩhutanĩtie ciugo ma, tene na tene na injiri. Ũhoro ũcio mwega nĩ ũhoro mwega wa wega wa Ngai ũrĩa ũheanĩtwo kũrĩ andũ othe thĩinĩ wa Kristo Jesũ. We okire thĩ nĩguo atũmenyithie ũhoro wa ũtugi na ũhoro wa ma. Johana 1:14 ekuuga atĩrĩrĩ, we kiugo agĩgĩtuĩka mũndũ na agĩikarania na ithuĩ, aiyũirwo nĩ wega wa Ngai na ũhoro wa ma, na ithuĩ tũkĩona riri wake, riri wa mũriũ wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Atũũrire atarĩ na mehia na agĩkua mũtharaba-inĩ arĩ igongona rĩa gũtũrĩhĩra mehia maitũ. Isaya 53:4-5 ekuuga atĩrĩrĩ, ĩndĩ arĩaga thĩĩna handũ haitũ, na akaigua kĩeha ithenya ritũ, ona gũkorwo tweciragia atĩ nĩ kũherithio aherithagio na akahũũrwo nĩ Ngai. No rĩrĩ, atihangirio nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na akĩhũũrwo nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa ithuĩ twekĩte. Ihera rĩrĩa aherithirio narĩo nĩrĩo rĩatũreheire thayũ. Kũhũũrwo kũrĩa ahũũrirwo nĩkuo gwatũhonirie. Nayo Petũrũ wa mbere 3:18 akoiga, tondũ Kristo akuire rĩmwe tu nĩ ũndũ wa mehia ma andũ othe, ona mũthingu agĩkua nĩ ũndũ wa andũ ehia nĩguo atũtware harĩ Ngai. Oragirwo mwĩrĩ, no kĩroho akĩgĩa na muoyo. Nĩ ariũkirio agĩcoka igũrũ, agĩtũũgĩrio nĩ ithe, na ũmũthĩ nĩ atũthaithanagĩra handũ harĩa haamũre kũu igũrũ. Kũgũrũrio 1:18 Jesũ ekuuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ũrĩa wĩ muoyo. Nĩ ndakuĩte no rĩu ngũtũũra muoyo nginya tene na tene, na ndĩ na ũhoti igũrũ rĩa gĩkuũ, ona rĩa kũrĩa akuũ mathiiaga. Atũmwo 2:33 haroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ atũũgĩrĩtio agaikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na akamũkĩra Roho Mũtheru kuuma kũrĩ Ngai Ithe ta ũrĩa eranĩire. Nĩ atũitĩrĩirie Roho ũcio ũrĩa rĩu mũrona na mũkaigua. Ahibirania 7:25 nayo ĩkuuga, nĩ ũndũ ũcio mahinda mothe nĩ akĩhotaga kũhonokia andũ arĩa makuhagĩrĩria Ngai na ũndũ wake, amu we atũũraga hingo ciothe nĩgetha amathaithanagĩrĩre harĩ Ngai. Nĩ ekũhingia kĩĩranĩro gĩake kĩrĩa kĩnene mũno, gũcoka na ũnene na riri, na mũthia-inĩ thutha wa mĩaka 1000 nĩ akarũgamia ũthamaki wake gũkũ thĩ. Tũthome Johana 14:14, Atũmwo 1:11 na Kũguũrĩrio 21:1-4. Johana 14:14, mwahoya ũndũ o na ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩ ndĩrĩwĩkaga. Atũmwo 1:11 makĩmeera atĩrĩ, andũ aya a Galili, mũikarĩte mũrũgamĩte mũcũthĩrĩirie na igũrũ nĩkĩ? Jesũ ũcio weherio kuuma harĩ inyuĩ atwarwo igũrũ, nĩ agacooka rĩngĩ o ta ũguo mwamuona agĩthiĩ igũrũ. Kũguũrĩrio 21:1-4. Ngĩcooka ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Igũrũ rĩa mbere na thĩ ya mbere nĩ ciathirĩte, o narĩo iria rĩa mbere rĩtiarĩ ho. Mũhari wa kerĩ. Ningĩ ngĩona itũũra rĩrĩ itheru, nĩrĩo Jerusalemu njerũ, rĩgĩikũrũka riumĩte na igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuuriwe. Mũhari wa gatatũ.
Na ngĩigua mũgambo mũnene ũkĩaria kuuma gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai rĩu kĩrĩ hamwe na andũ, nake arĩikaranagia nao, nao matuĩke andũ ake. Ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao, na nĩegũtuĩka Ngai wao. Mwari wa kana, nĩekũmagiria maithori mao mothe, tondũ gĩkuũ kana kĩeha kana kĩrĩro kana ruo itigacoka gũkorwo kuo rĩngĩ, tondũ maũndũ marĩa ma tene nĩ mathiru. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ ma bata ma ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene. O na kũrĩ ũguo, ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ya tene na tene, no injiri ĩmwe tu ĩngĩhota gũtũhonokia. Nĩ gũgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa muoroto wa Ngai ũkahinga. Gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo na injiri ĩngĩ. Ũrutani na morutani ma maheni mokaga na magathiĩ. Efeso 4:14 ĩkuuga atĩrĩrĩ, tũtigagĩcoka gũtuĩka ciana iria ithinĩkanagio na mbere na thutha, na ikagagio nĩ rũhuho o ruothe rwa morutani ma andũ arĩa mahenanagia, arĩa matũmaga andũ arĩa angĩ mahĩtie nĩ ũndũ wa mawara marĩa mahũthagĩra. No ndũmĩrĩri ya ũhonokio, ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene, ndũgarũrũkaga, na arĩa metĩkĩtie na magatũũra mamwathĩkagĩra nĩ makaheo kĩheo. Thoma gũcokerithia Maathani 5:33 na Roma 2:6. Gũcokerithia Maathani 5:33 ekuuga ũũ: tũũrai mwathĩkagĩra maathani macio mothe, nĩgetha mũtũũre hĩndĩ ndaaya na muonage maũndũ mega mwĩ bũrũri-inĩ ũcio mũkwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu. Nayo Aroma 2:6 ekuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ Ngai nĩageeka o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Ona ithuĩ nĩ tũhetwo wĩra o ta ũrĩa arutwo a mbere maheirwo. No mũhaka tũthiĩ na mbere na wĩra wa gũtua andũ arutwo a Kristo kũndũ guothe. No nĩ arutwo a mũthemba ũrĩkũ? Andũ ega, ehokeku kũna na marĩ wendo. Ngumo icio nĩ cia bata, no ti cia kũigana. No mũhaka tũtue andũ arutwo na njĩra ya kũhũthĩra maũndũ mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa Bibilia megiĩ gũtuĩka mũrutwo. Luka 9:23 ekuuga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩera andũ othe atĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra nĩerege we mwene, akuuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nayo Johana 13:34 na 35 ekuuga atĩrĩrĩ, na rĩu nĩ ngũmũhe rĩathani rĩerũ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete, o ũguo mwendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. 35 Mũngĩendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, hĩndĩ ĩyo andũ othe nĩ marĩmenyaga atĩ mũrĩ arutwo akwa. Nayo Akorintho wa kerĩ 5:17 ekuuga, kwoguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ, maũndũ mothe ma tene nĩ gũthira mathiraga, magoka merũ. Gũtuĩka mũrutwo muoroto wa mũthia nĩ kwĩharĩrĩria na kũharĩria arĩa angĩ gũũka gwa kerĩ kwa Mwathani Jesũ Kristo. Kũhunjia ũhoro wa ituĩro ũrĩa tũthomaga Kũgũrĩrwo 14:6-7 nĩ kũmenyithanagia atĩ gũũka gwa kerĩ gwa Kristo nĩ gũkuhĩrĩirie. Kũgũrĩrwo 14:6-7 ekuuga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩire igũrũ rĩera-inĩ, ena ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene, akaũmenyithia andũ arĩa matũũraga thĩ, andũ a ndũrĩrĩ ciothe, mĩhĩrĩga yothe, thiomi ciothe na iruka ciothe. Agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, 7 hei Ngai gĩtĩĩo na mũmũgooce, nĩ amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ, thĩ, iria na ithima cia maaĩ. Na ũhoro ũcio hunjagio wĩtagwo ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene. Nĩ ũndũ ũcio, kũhunjia ũhoro wa gũũka kwa Kristo rita rĩa kerĩ na kũmenyithia andũ atĩ gũũka kũu nĩ gũkuhĩrĩirie, nĩ kuonanagia atĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa bata mũno kĩa ndũmĩrĩri ya ũhoro ũrĩa mwega.
Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo Christ Subject Lessons. Karatathi ka magũrũ-inĩ nĩ 227 na 228. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ ũtaaro wa gũtua itua ũhutanĩtie na ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere? Nĩ kĩĩ gĩtũmaga ũhoro ũrĩa mwega ũkorũo ũrĩ wa bata mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ituĩro? Lesoni ya kerĩ, mũthenya wa Jumatano, tarĩki 11 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Kiugo kĩa lesoni ĩno ya Jumatano nĩ andũ a Ngai, njĩra cia ũtungata. Andũ a Ngai, njĩra cia ũtungata. Kuuma tene, Ngai akoretwo na andũ arĩa monanagia ngumo ciake na njĩra ya wĩhokeku na makĩrũmĩrĩra mĩoroto yake. Andũ a Ngai nĩ arĩa metĩtwo na makamũkĩra rĩtana rĩake nĩguo matuĩke a kũnyitanĩra nawe wega-inĩ wake. Othe makoretwo na no marathiĩ na mbere na gũkorwo marĩ atungatĩri Ngai a kũhingia wĩra wake. Thoma kĩambĩrĩria 12 mũhari wa mbere nginya wa 3. Na rĩrĩ, Mwathani akĩĩra Aburamu atĩrĩ, uma bũrũri wanyu, ũtige mũciĩ wa thoguo, ona andũ anyu, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngũkuonia. Nĩ ngũkũhe njiarwa nyingĩ, na nĩ igatuĩka rũrĩrĩ rũnene. Nĩ ngũkũrathima na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nĩgetha ũgĩtuĩke kĩrathimo. Mũhari wa 3. Nĩ ndĩrathimaga arĩa makũrathima, na arĩa makũruma ngamaruma. Andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩ makarathimwo nĩ ũndũ waku. Nayo gũcokerithia Maathani 7 mũhari wa 6 wa 11 na 12 ĩkuuga atĩrĩrĩ. Mũhari wa 6. Ĩkagai ũguo tondũ mwe a Mwathani Ngai wanyu. Nĩwe wamũthuurire kuuma ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ mũtuĩke andũ ake kĩũmbe. Mũhari wa 11. Tondũ ũcio athĩkagĩrai maathani na mawatho mothe marĩa ndamwatha ũmũthĩ. Mũhari wa 12. Na rĩrĩ, mwaigua mawatho macio na mũmathĩkĩre na kinyi-rĩ, hĩndĩ ĩyo Mwathani Ngai wanyu nĩ egũthiĩ na mbere gũtũũria kĩrĩkanĩro gĩake na inyuĩ, na amũkinyagĩrie wendo wake o ta ũrĩa erĩire maithe manyu. Muoroto wa Ngai kĩambĩrĩria-inĩ warĩ ũrĩkũ harĩ andũ ake thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa tene? Kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na Iburahĩmu na njiarwa ciake kĩarĩ na muoroto mũna. Nĩ metĩtwo, magĩkĩũmbwo na magĩtũmwo matuĩke aruti wĩra wa Ngai. Njĩra cia irathimo kũrĩ ndũrĩrĩ. Ringithania gũcokerithia Maathani 28 mweri wa 10 na Isaya 49 mweri wa 6. Gũcokerithia Maathani 28 mweri wa 10 ĩkuuga atĩrĩrĩ. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ irĩonaga atĩ nĩ mũtuĩtwo andũ a Mwathani kĩũmbe, na nĩ irĩmwĩtigagĩra. Isaya 49 mweri wa 6 ĩkuuga. Mwathani arakĩnjĩra atĩrĩ, ndungata yakwa, ndĩna wĩra mũnene mũno ngũkũhe. To gũcokanĩrĩria matigari ma andũ a Isiraeli, no nĩ ngũgũtua ũtheri wa kũmũrĩkĩra ndũrĩrĩ, nĩgetha ũhonokania wakwa ũkinye ituri cia thĩ. O na kũrĩ ũguo, mathuurirwo marĩ rungu rwa kĩrĩkanĩro na Ngai, na ũndũ ũcio watongoragio nĩ wĩtĩkio na wathĩki. Kĩambĩrĩria 22 mweri wa 16 nginya 18 ĩkuuga atĩrĩrĩ. Ngwĩhĩta na niĩ mwene, na nĩ Mwathani ũraaria, amu ndũnangiria mũrũguo ona mũrũguo ũcio wa mũmwe. Nĩ ngũkũrathima mũno na nĩ ngakũhe njiarwa nyingĩ o ta njata cia igũrũ kana ta mũthanga wa hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Njiarwa ciaku nĩ ikahota thũ ciacio. Mweri wa 18. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikanjĩra ndĩcirathime ta ũrĩa ndathimĩte njiarwa ciaku, nĩ tondũ wee nĩ wanjathĩkĩra. Thama 19 mweri wa 5 na wa 6 ĩkuuga atĩrĩrĩ. Koguo rĩu angĩkorwo nĩ mũkũnjathĩkĩra na mũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gĩakwa, nĩ mũgũtuĩka andũ akwa, nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩ yakwa. No inyuĩ mũgũtuĩka andũ akwa athuure. Mweri wa 6.
ndĩmũtue andũ akwa aamũre na mũndungatagĩre ta thĩnjĩri Ngai. Icio nĩcio ciugo iria ũkwĩra andũ a Isiraeli. Gũcokerithia Maathani 28 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Na rĩrĩ, mũngĩathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu na mũhingagie mawatho mothe marĩa ndĩramwatha ũmũthĩ-rĩ, Mwathani nĩarĩmũtũgagĩria gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Mũhari wa kerĩ, mũngĩathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu, irathimo ici ciothe irĩtuĩkaga cianyu. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 7 mũhari wa 14 hekuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo andũ akwa o arĩa marĩ akwa kĩũmbe menyihie, mahoe na merire, ona magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru, nĩngamaigua ndĩ o kũu igũrũ, ndĩmohere mehia mao na ndathime bũrũri wao. Ũndũ ũcio wa kũgucĩrĩria ndũrĩrĩ iria ciathiũrũrũkĩirie Isiraeli nĩguo warĩ mũbango wa Ngai thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, ũtũmwo wa Ngai ũthiaga o na mbere. Mwathani ũcio mũriũku na mũhonokia ambĩrĩirie itanya rĩake rĩa wĩra wake. Rora Mathayo 28 mweri 14 na 20 na atũmwo 1 mũhari wa 8 tũgũthomete macio hau kabere. Ũrĩa arũmĩrĩri a Jesũ arĩ o kanitha makoragwo kuo tondũ Ngai arĩ na wĩra wa kũhingia na akamahũthĩra kũhingia wĩra ũcio. Mathiĩ na ũtũmwo ũyũ thĩ yothe. Handũ hata Isiraeli a tene, thĩ yothe yũke kũrĩ Isiraeli. Kanitha tiyo yambĩrĩirie ũtũmwo wa andũ kũhunjia. Handũ ha ũguo, kanitha ũtũraga tondũ Ngai nĩ arĩ na wĩra arenda ũrĩkio na arahũthĩra kanitha kũũhingia. Ona kũrĩ ũguo, kĩũria nĩ gĩkĩ, wĩra wa kanitha nĩ ũrĩkũ? Ũcio nĩ ũndũ ũmwe na wa ũrĩa wetire kanitha ũkĩgĩa kuo. Nĩ gũkorwo Mũrũ wa Mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Luka 19 mweri wa 10. Ona gũtuĩka gũtirĩ ona ũmwe witũ thĩinĩ wa kanitha ũngĩhota kũhonokia mũndũ, no tũhote na no mũhaka twĩrute kuonereria arĩa angĩ ũhoro ũrĩa wiki ũngĩhonokia andũ, no ũcio nĩ Jesũ Kristo. Ũtũmwo wa kanitha wa Kristo nĩ kũhonokia ehia arĩa marora. Wĩra ũcio nĩ kũmenyithia andũ wendo wa Ngai na kũmagucĩrĩria harĩ Kristo kũgerera wendo ũcio. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩtagwo Testimonies for the Church Volume 3 karatathi ka 381. Ĩĩ nĩ mweke mwega na ũbarĩrĩri wa bata atĩa? Wĩra wa kũhunjia nĩ wa bata harĩ kanitha o ta ũrĩa rĩera rĩhana harĩ ũtũũro witũ. Tũngĩaga rĩera nĩ tũkuaga. Gũtarĩ na wĩra wa kũhunjia, kanitha nĩ ũkuaga. Ũngĩka atĩa we mwene nĩguo ũhote gũtũũria kanitha waku? Lesson ya kerĩ, mũthenya wa Aramithi, tarĩki 12 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Kiugo kĩa lesson ĩno ya mũthenya wa Aramithi nĩ thĩ yothe, kĩharo kĩa wĩra wa ũhunjia. Thĩ yothe, kĩharo kĩa wĩra wa ũhunjia. Tũthome Kũguũrĩrio 7 mweri wa 9 na wa 10. Ĩkuuga atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio ngĩcoka ngĩrora, na hau mbere yakwa-rĩ, ngĩona kĩrĩndĩ kĩnene gĩtangĩtarĩka nĩ mũndũ, kĩa andũ moimĩte ndũrĩrĩ ciothe, na marĩ a mĩhĩrĩga yothe, na iruka ciothe, na thiomi ciothe, marũgamĩte mbere ya gĩtĩ kĩonene na mbere ya Gatũrũme. Nao mehumbĩte nguo ndaya cia rangi mwerũ, na makanyita makĩndũ na moko. Mweri wa 10. Nao managĩrĩra na mũgambo mũnene makoiga atĩrĩ, kũhonokania nĩ kwa Ngai witũ, ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩonene na gwa Gatũrũme. Rĩandĩko rĩu rĩonanagia atĩa ũhoro wa kũndũ kũrĩa wĩra wa Ngai ũngĩhunjĩrio? Gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ kĩarĩrĩirie mĩhari ĩĩrĩ ya bata mũno ĩgiĩ wĩra wa kũhunjia
ĩrĩa ĩronania bata wa wĩra wa gũtua andũ arutwo thĩinĩ wa wĩra ũrĩa mũnene wa Ngai na ndũmĩrĩri ya ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene. Ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ maandĩko macio merĩ nĩ makoragwo na ũndũ ũmwe mahũthagĩra kũiguithania. Kũrĩa wĩra ũcio wa ũhunjia ũkũrutĩrwo nĩ kũgwetetwo. Ciugo nĩ ici thĩinĩ wa Mathayo 28:19: thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa. Nayo Kũgũrũ 14:6 ĩkoiga atĩrĩrĩ: andũ arĩa matũũraga gũkũ thĩ kuuma ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, mĩhĩrĩga-inĩ yothe, thiomi-inĩ ciothe na ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Na njĩra ĩngĩ, ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo ũbatiĩ kũhunjio nĩ andũ a mĩthemba yothe, ndũrĩrĩ ciothe na thiomi ciothe. Ũhoro ũrĩa mwega ũkoragwo na ũhoti wa kũnyitithania arĩa mahonoketio thĩinĩ wa ũrũmwe mũnene wa ũrata. Tũrĩ ona kĩonereria o kĩmwe tu gĩa kwĩgerekania nakĩo nĩ Kristo. Tũngĩtĩkĩra ũhoro wa ma ta ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Jesũ, rũmena na ũiru wa ndũrĩrĩ nĩ rũgathira, na roho wa ũhoro wa ma nĩ ũgũtũma ngoro citũ cikare irĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩrĩa Jesũ oigire nĩ mũgatuĩka aira akwa thĩinĩ wa Atũmwo 1:8, arĩ na icigo ici ithatũ cia mwanya meciria-inĩ make. Gĩcigo kĩa mbere nĩ atĩ nĩ mũgakorwo mũrĩ aira akwa thĩinĩ wa Jerusalemu. Kwoguo Jesũ endaga kuuga ambĩrĩriai kũheana ũhoro wa ũrĩa Ngai akoragwo mĩtũrĩre-inĩ yanyu kũu kwanyu, kũu itũũra-inĩ rĩanyu. Wĩra wa kũhunjia wambĩrĩirie mĩciĩ na bamĩrĩ na andũ a itũũra na arata. Gĩkĩ nĩkĩo gĩcigo kĩa mbere kĩa ũhunjia. Gĩcigo gĩa kerĩ, agĩcoka agĩthiĩ na mbere kuuga thiĩi Judea yothe na Samaria guothe. Ningĩ wĩra witũ nĩ ũhutĩtie andũ arĩa marĩ hakuhĩ na ithuĩ na ningĩ marĩ kũraya na ithuĩ. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩa andũ arĩa mangĩhota kwaria rũthiomi rũmwe na rwitũ, andũ arĩa marĩ na ũndũire ũhanaine no matikaraga kana makanyitanĩra na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa tũkoragwo namo. Gũkũ nĩkuo tũgũthiĩ na mbere na wĩra witũ gĩcigo gĩa kerĩ. Gĩcigo gĩa gatatũ, ona makĩria ma ũguo, Kristo oigaga atĩ mũthiĩ nginya ituri ciothe cia thĩ. Wĩra wa Ngai ũtũteithagia gũkinyĩra andũ kuuma kũndũ guothe, ndũrĩrĩ-inĩ, ikundi-inĩ ciothe cia andũ, thiomi-inĩ na mĩhĩrĩga-inĩ yothe. Gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa mũico kĩa wĩra witũ. Wĩrutanĩrie wĩke ũũ. Hoya o mũthenya kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa andũ a kũrĩa ũikaraga. Ngai nĩ akũigĩte hau nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩega. Ningĩ wĩhotore wĩke ũũ. Thuthuria ũhoro wa andũ a itũũra rĩanyu. Andũ nĩ a mũthemba ũrĩkũ arĩa maikaraga hakuhĩ nawe? Andũ na ndũrĩrĩ ciao na ndini ciao, andũ akũrũ, ethĩ, athĩni, atongu, thiomi iria maragia na mangĩ maingĩ. Hoya Ngai akuonie ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ njĩra ya wendo wake kũrĩ o. Lesoni ya kerĩ, mũthenya wa Jumaa, tarĩki 13 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Kũrikĩria meciria. Nĩguo ũtuĩke ũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, ciugo cia mũhonokia inyuĩ nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ cionanagia atĩ ehokeire arũmĩrĩri ake wĩra wa thĩ yothe. O ta ũrĩa riũa rĩkinyaga kũndũ kũrĩa kũraya mũno thĩinĩ wa thĩ, noguo Ngai endaga ũtheri wa ũhoro ũrĩa mwega ũkinyĩre o mũndũ gũkũ thĩ. Korwo kanitha wa Kristo nĩ ũrahingia muoroto wa Mwathani witũ, ũtheri nĩ ũngĩrakinyĩra arĩa othe matũũraga nduma-inĩ na mathiũrũrũkĩirio nĩ gĩkuũ. Handũ ha gũcemania hamwe na gwĩthema andũ arĩa angĩ,
Andũ a kanitha no matambũrũkie ũhoro mwega mabũrũri-inĩ mothe, matũme ũtheri wa Kristo ũtherere andũ, na merutanĩrie kũhonokia andũ o ta ũrĩa we ekire na ũhoro ũyũ mwega wa ũthamaki. Na ũhoro ũyũ mwega wa ũthamaki no ũgĩtwarĩrwo thĩ yothe na ihenya. Kuma mabũrũri-inĩ mothe rĩtana rĩa Makedonia nĩ rĩraiguĩka. Ũka ũtũteithie. Ngai nĩ atũhingũrĩire kũndũ kũingĩ mbere itũ. Ciũmbe cia igũrũ ikoretwo ikĩrutithania wĩra na andũ. Ngai nĩwe ũtũtongoragia na hinya wa Ngai ũrutaga wĩra na kĩyo kĩa andũ. Ma nĩ atĩ no mũhaka maitho marĩa matonaga wĩra wa Mwathani makorwo marĩ ma ũtumumu, na matũ marĩa mataiguaga mũgambo wa mũrĩithi ũrĩa wa ma agĩthaitha ng'ondu ciake makorwo matiraigua. Andũ amwe nĩ maiguĩte rĩtana rĩa Ngai na magetĩkĩra. Rekei ngoro o yothe ĩtheretio ĩcokie rĩu na njĩra ya gũcaria kũhunjia ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanaga muoyo. Angĩkorwo arũme na atumia nĩ megwĩtĩkĩra wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Ngai marĩ na wĩnyihia na wĩhokeku, hinya wa Ngai nĩ ũkuoneka na njĩra ya kũgarũra andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa ma. Moimĩrĩro ma kĩyo kĩao nĩ magakorwo marĩ mega mũno. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo Advent Review and Sabbath Herald, Novemba 14 mwaka wa 1912. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Wĩtĩkio wa kanitha thĩinĩ wa andũ ũkoragwo wĩhocetie harĩ ũrĩa ithuĩ ta mwĩrĩ wa Kristo tuonanagia wendo wa Ngai ũtũũro-inĩ witũ na njĩra ya kũhingia wĩra wake. Hihi we ũcokagia atĩa ũndũ-inĩ ũcio? Kĩũria gĩa kerĩ. Ũgwĩciria kanitha wanyu wonekaga atĩa na ũtaũkĩkaga atĩa nĩ andũ arĩa matarĩ a kanitha ũcio? Ũmenyete ũguo atĩa? Angĩkorwo mawoni macio nĩ mega-rĩ, ũngĩka atĩa nĩguo ũmekĩre hinya mathereme makĩria? Angĩkorwo mawoni ti mega-rĩ, ũngĩka atĩa nĩguo ũmagarũre? Kĩũria gĩa gatatũ. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga gũtũũria ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene kũrĩ kwa bata mũno harĩ wĩra witũ thĩinĩ wa thĩ? Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ kĩa ma tũngĩonia mũndũ o wothe o kũrĩa guothe angĩkorwo gĩkĩrĩte kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri, ũhoro ũrĩa mwega wa maũndũ marĩa Jesũ atwĩkĩire mũtharaba-inĩ? Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesoni ya kerĩ. Kiumia gĩkĩ tũrorete tũrathiĩ lesoni ya gatatũ ĩrĩa ĩraria ũhoro wa rĩtana rĩa Ngai rĩa kũruta wĩra wake. Rĩtana rĩa Ngai rĩa kũruta wĩra wake, God's Call to Mission, Oktoba 14 nginya Oktoba 20. Rwĩmbo rũrĩa tũgwetire tũkĩambĩrĩria lesoni ĩno nĩ rũkoragwo na ciugo ici: igua kayũ nĩ aretana, nũũ ũkũmũcokeria oige Mwathani nĩ niĩ ngũthiĩ? Ngai witũ, thengiũ mũno nĩ gũtwĩta na ũgatũhe wĩra wa kũrehe andũ ũthamaki-inĩ waku, ũthamaki wa thayũ na wa wendo. Tũhotithie o mũndũ o mũndũ gũkorwo twĩ njĩra ya wendo waku kũrĩ o. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.